Merikabu ya ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga yanjĩrĩirie thabarĩ mwaka-inĩ wa 2018, makiuga thabarĩ yarĩ ya kũnyitithania Akenya thutha wa ngayũkano cia mwaka wa 2017. No angĩkorwo mĩario ya atongoria amwe a kĩama kĩu kĩa ODM nĩ ũndũ wa kwĩhokeka, merikabu ĩno nĩ yanjĩrĩirie gũtorio nĩ makũmbĩ. Kũringana na Seneta James Orengo, makũmbĩ maya maracũngĩrĩrio nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ arĩa mataranyita mbaru ngeithi cia erĩ acio, na ithenya-inĩ rĩu atongoria acio arĩa marerĩkana marĩ wabici-inĩ ya president nĩ atĩ marabanga ũrĩa ũkaiyũkia wathani kuma kũrĩ president. Instead of being compliant to what Uhuru and Raila are doing, instead of making sure that the BBI process succeeds, they are now considering the question of succession in 2022. There are enough people who belittle that handshake and say that it's just about two people. It is not about two people. It was about a country. Mũhwa ũyũ wa Orengo woereirwo nĩ atongoria aruna ake kĩama-inĩ kĩu arĩa marauga atĩ Odinga ndegũikara thĩ gweterera kĩrĩa manjĩrĩirie na president gĩthũkio akĩonaga, makiuga ũyũ ũngĩkorwo ũrĩ ũkunyanĩri ũtarĩ ithabu. Iko watu ofisi zingine hapa town wanafikiri ati Raila akiwa oyuore matin, ati wanafikiri ni simba amenyeshewa. Wewe, najua hakuna mtu atacheza na baba saa hii, ati wale mnaweza kusema watu wadogo wadogo wale. Uhuru na Raila ni kitu kimo, au watu tuwachane nao, wanapanga mambo yao, hiyo mambo iko sawa. No maya magĩthiĩ na mbere, nao atongoria matiganĩte maugĩte ngeithi cia erĩ acio itiarĩ cia maũndũ ma ũteti wa mwaka wa 2022, ĩndĩ ciarĩ o cia gũcokia thayũ, na ũguo itibatiĩ kũhocio ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. Nasikia Mheshimiwa Orengo, nasikia Mheshimiwa Omolo, nasikia Mheshimiwa Junet wakisema mambo ya handshake, wanaona kunakuwa na mukshi, wanaona ni kama kutakuwa na patashika na nguo kuchanika. Kwa hivyo ukisikia Orengo akisema maneno imeanza kuchafuka huko, maji inachafuka na wanaishi huko ndani na Raila na Uhuru Kenyatta, lazima ujue kuna kitu ambayo inaendelea. Mimi nataka niombe watu wa ODM, kama uliingia kwa harusi, wewe ngoja mpaka kifo, kwa sababu waliingia wasupport rais, wasianze kuyumbayumba. No nao atongoria kĩama kĩu kĩa ODM morĩtie arĩa makoretwo magĩciria atĩ Odinga ndakarũgama matigane na iroto icio. Tumeshaamua kwa kauli moja, hatutangoja siku ya kuteua. Tunataka kusema mapema, our candidate ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wale wanamaliza term zao za governor wamalize, watafute viti zingine. Kuna viti za MP, ukuwe waziri. Odinga akoretwo kaingĩ kaingĩ akiuga ngeithi ciake na president itirĩ na mathabu ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka wa 2022, ĩndĩ nĩ cia kwagĩrithia bũrũri kũhetũkĩra riboti ya BBI. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.